Njĩtĩkĩria ngũgeithie mwĩroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwenda, gũtũ support na gũtwĩrorera, na o hĩndĩ ĩrĩa twagĩũka nĩ mũgĩtũheaga support yanyu mũgatwĩrorera, na ũndũ ũcio tũtioyaga o ũguo tũhũ, nĩ tũkũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwenda family-inĩ ĩno ya Kijiji Official. Thengio nĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũsubscribe, na inyuĩ mũtasubscribe-ĩte ĩtĩkĩrai gũsubscribe, kũ-like na gũ-share. Thengio nĩ message cianyu, nĩ tũcionete ciothe, gũtirĩ tũtonete ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra. Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩke wega. Rĩu nĩ twagĩcokereria na ndĩmwĩre o maũndũ merĩ tu o marĩa ndĩraikara ngĩmũririkanagia. Thengio mũno nĩ ũndũ wa arĩa makoretwo makĩrĩ handi na ya mweri 14 mweri wa ĩtandatũ. We are almost there. We are almost there. We utarĩhĩte teng'era na ihenya mũno. It is the first come first served. Teng'era na ihenya mũno nĩgetha ndũgakĩhĩtũkĩrĩrwo na ndũkanagĩtigwo thutha hĩndĩ ĩrĩa tũragĩthiĩ gũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe. Na ndĩramũririkanirie it is an entrepreneurs dinner. This time ti ĩrĩa twĩkaga ya able mothers and widows, nĩ dinner ya atumia othe entrepreneurs. Na ndĩramũririe na mũtirĩ mũranjokeria ndiũĩ kana nĩ dinner kana nĩ ranji kana nĩ brunch kana nĩ kĩ, tondũ rĩrĩ dinner citũ twĩkaga tũrĩaga thaa 10. Rĩu ĩyo nĩ dinner kana nĩ kĩ mũkĩnjĩre. But all the same, we eat together. It is called the Fellowship of Swallowship. Twarie maũndũ matiganĩte. Tũraugire gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo gũkorwo nyũmba. An empowered woman is an empowered society, country at the same time. So we hau wananjĩria biashara ĩkagwa, we hau wanerirĩria kũruta biashara, we hau ndũrĩ na wĩra wa kũruta. We are going to teach you some skills na nĩ tũkũmũhe andũ arĩa relevant magihota gũgĩkorwo magĩtwarana nawe. Na nĩ karibu sana, Ngai kũririkania marĩhi no ciringi 500, na ũngĩkĩenda no ũkĩrĩhe thimũ-inĩ yakwa, na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Na dress code twaugire nĩ yellow and a touch of black. Kũrĩ maranjũria rĩu marĩ yellow ngũruta kũ, ona no wĩkĩre black na kamũcibi ka yellow. You just be creative in a way. Kahũa ka yellow ũgĩkorwo tũkĩrĩ athaka mũthenya ũcio nĩ tondũ wa uniformity. Ngakũnyita ũgeni mũno mũthenya ũcio na karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũmũririkania na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ tũkoretwo twĩ nao makaigua ngĩtangatha ũhoro wa mawĩra marĩa metakĩ. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnjĩtĩkia mũgoka. You can attest atĩ mũkoretwo mũgĩũka tũkaranĩria na inyuĩ, ngamũtwara wabici, mũgatwarwo through, mũkarĩha mbeca cianyu. Nĩ kũrĩ ciana already cithiĩte na iria ingĩ nĩ gũthiĩ cirathiĩ. Tiga gwĩterera kana tiga gwĩtĩkĩra mwana wakwa ikare nyũmba na wage kũmũtwara handũ. We have an opportunity, a God given opportunity. Na ndamwĩrire ndikũmũhe namba cia star, no ndikũmũhe namba cia wabici nĩgetha ndĩmũnyite guoko. I want to be responsible of your money nĩgetha citikore. Na arĩa mokĩte nĩ aira amwe na no mandĩke hau mauge ũrĩa tũgĩtwaranĩte nao, na everything irathiĩ ikinya gwa ikinya nginya tũtigĩrĩre mwana nĩ agĩthiĩ wĩra, na nĩ wĩra mwega. Mĩcara nĩ mararĩhwo mĩcara mĩega. Rekei tũteithie ciana citũ ages between 22 to 50 years. Koguo ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa age gap ĩyo ũka nĩgetha tũgĩgũteithie gũkĩona wĩra, na nĩ ndĩragĩtĩkia Ngai nĩ gũgĩtuĩka wega. Njarĩria na ngwacue atĩ gũtirĩ ciringi yaku ona ĩmwe ĩkũra, na mawĩra marĩa mekuo matigĩtigarĩte maingĩ tondũ star no rakĩhetwo wĩra kana slots cia andũ 300 tu. No rĩu ũngĩgĩkorwo wĩkuo na no tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ no tũra expect mawĩra mangĩ. Na ndĩrakwĩrire this is a work visa. Ĩno ti ya gũthiĩ gũcera, work visa. Na star no ndarĩ mũndũ ũngĩ wa ndarĩ agent igĩrĩ atĩ ũrauma haha ũgathiĩ kwĩ agent ũngĩ. Aca, nĩ ũkauma haha maũndũ maku marĩka mothe certified nginya nĩ Ministry of Labour, ũgagĩtwarwo direct gwĩ kambuni ĩrĩa ũragĩthiĩ gũkĩrutĩra wĩra. Na we have seen that happen, na andũ nĩ akenu arĩa magĩtwĩtĩkĩtie. Amidst andũ arĩa mahenanagia 100 kũrĩ atano ega. I choose to be among the 5 arĩa mangĩkorwo marĩ ega na mbia ciaku citikũra. Ĩtĩkĩra kwaranĩria nani. Namba yakwa ndĩracenjia no ĩyo 0722278742, 0722278742. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ndiretĩkia nĩ tũgũteithania na ciana citũ nĩ igũteithĩka. Karibu sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokereria na Ngai witũ amwĩke wega
karibuni sana kumari twambiria video ino nginya hindi ria turimirikia na muthenya wa muthi ta uria murakiona twina mundu gwitwo Rusho na ni kwenda kwamba gu take responsibility ni the Kate Jijo kana family ino ya Kate Jijo official. Ni kuri maundu marathie ona mitandao-ini megi andu amwe aria turehaga haha. I want to take responsibility na juge kuria kungiko kwahititio me as a family ya Kate Jijo tondu ni ndimahostaga andu amwe guku ni gwenda kuga ni sorry mundu wahitiirio even as tukuhoya Ngai maundu mothe makiagirire na we find reconciliation ni tondu ndeto icio ciothe ikire mitandao-ini. No, I want to take responsibility as Kate Jijo official ndimwire ni sorry kuria mungiko mwahitiirio kuria mungiko muhingitwo thiini wa show ino kana thiini wa show ici citu mwitikire guturekera turi andu. Error is to human na forgiveness is divine. Turekerei turi andu na tugutiri mundu tari shortcomings ciake. I take responsibility ni ndu wa ndeto icio hi irathie guku mitandao-ini mwitikire guturekera and we are ni turukuthaitha Ngai nigetha arehe o undu tu ungihota gukorwo wina closure tondu ndungata ici turehaga guku no ituteithagia tutingiuga ati ici tuteithitie. But I want to take responsibility as Kate Jijo official hoi muhera in advance na Ngai witu akimurathime. Na muthenya wa muthi ni tuoka na mundu gwitwo Rusho Mwangi nigetha tugithii na mbere na guthoma. Na Rusho Mwangi ndari oka haha tugatigwo guo oka gatutiga na mandiko tugatigwo tukimakite muno na ni gukoretwo ngimwira ihinda riri riu ti kwega ni machafuite Yanga piu riri kaitari na thi ndarigo kaitari na thimu ni wiki kariki kai maundu manjiti kuhituka kwi maundu magereire guku na kana to nini tini ona ithuĩ matituhutĩtie ithuĩ tũtirĩ handũ twĩrĩtwo ũru matituhutĩtie. These people have been very sensitive to us. No ũrakĩona maũndũ magĩthiĩte o ũguo mitandao-inĩ na nĩ ndĩragĩtĩkia atĩ no tũkũrũgama na nginya mũrũ wa ithe witũ mũndũ gwĩtwo Shama na we are going to rectify handũ harĩa hatagĩrĩire na nigetha Ngai akĩmũtware ona kũndũ kũngĩ makĩria. Nĩkĩo kĩratũma take responsibility tondu wa maundu makihĩtũkĩte ũguo mitandao-inĩ na tondu nĩ tũkĩmũhostaga nĩ mũrata witũ no nginya tũgĩtake responsibility. Era tiriega riera Nga nĩ mũchafuĩte mũno mũndũ gwĩtwo Rusho na nĩ ndĩragũtũmire gwĩ Karithi umwire nĩ tũmũmicĩte mũno gũkũ Karithi nĩ tũmũmicĩte. Mũndũ ũcio aranjĩrire erarĩ ku nĩ mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ na Karithi na wĩre Kate Karithi oke he mũndũ aranjĩrire ũguo ni tũmũmicĩte mũno mũndũ gwĩtwo Karithi he handũ tũracemania na mũndũ ũcio mũndũ gwĩtwo Karithi tondu wĩ mũrata witũ nĩ westi yare mujira na Karithi oke njira njire Kate ndamurati kĩrĩa nĩ Karithi ũtonekete akoretwo busy ti Kate ũregete Karithi nĩ tũkũmicĩte na tondu njũĩ wĩ fan witũ na nĩ twendete Karithi nĩ tũrakũmiss ũka na nĩ mũreka wega nĩ mwachafu Yanga piu na nĩ mũraruta wĩra mwega wa gũgĩcokereria andũ thĩinĩ wa maũndũ ma kwĩrira na nĩ tũrathomire haha atĩ kwĩrira no kuo kweheragia itua rĩa Ngai na nĩ tũragĩkena ona twakorwo tũkĩaria nawe ũhoro wa mbura ĩno ũrĩa tũreririre genuinely gũtirarĩ na itherũ mwana witũ ũrona andũ magĩkuo kĩmende ndĩronire andũ magĩthiĩ ũguo landslide ĩgĩthiĩ maũndũ ma gũtua nda ngwire ti kwega ona rĩu ningĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũkauga sorry ũgatiga kũringwo na ndũgene ngundi ĩyo ndĩnehera wathiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ rĩu nĩ hĩndĩ akarutarutia nditihani rĩu guo rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩũka nĩkĩo ũrũkĩra mũihũro ũrĩkũ nyita wega rĩera rĩrĩ gũkorwo rĩgĩthũka ona meciria maitũ matikoragwo me sawa ta rĩu kwa mũhiano mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩroragio atĩ nĩkĩ ũngĩrĩa ũtukũ no ndũngĩrokera rũcinĩ rĩu meciria nĩ mathũku kũigua mũndũ arĩ atĩrĩrĩ kwanza mũndũ ũcio nĩ aikanĩtie mundu muhikaniu kiria giothe ungiria utuku no urokere no riu yani meciria matiroka yani meciria matiri sawa yani
Atiriri na ngima ngikire utuku norokere kiroko. Riu atiriri niki ugitangiria. Niki ungiria utuku na ndungiria ruci. Niki? He kindu ta kiu. Yeni. Ki? Riu ri ethi uria burura riu meciria maku kororoka me fresh kana marorete kundu. Aboria kana na mutumia mundu ucio. Uya mewa. Amewa kwanza amewa. Ogoli aikanitio menye no arokere. Ogona ikanitio ni kuga mundu ucio ni arainukire. Ndangirokera kindu kai. Ora meciria kona meciria bandu kuria barathie. Imundu. Ti kwega, yani ni guthuka nugu yani. Ona meciria. Ngithi kwira mundu ui. Arokirwa kiruta anje eno. Tunu no ukorwo atiriri. Tuiga kuheana uhoro ui. Mundu arociria andu acio moka gutubora. Riu anda guthingiriria. Nona he mundu ranjuririo wa video-ini yaku ndona mundu oria to mundu uguo kihungu-iyo uguo aroria Russo ni muri ke muri iu munju ucio ke muri iu ndinatharia comment iyo ko tharagia ndinametharia ni kuri imwe tharagia cia wana riu iyo ndi njega riu ri gucokerio hau uguo kurio niki ke muri iu guti kindu kigikuria kigithiga njohi no ndungikireo ni cai mundu ni akiriagwo ni uhoro ndarauragia in that perspective aroragia kurio ni njohi ai riu ri kiria tangikeke jambe njukia njeno nigetha tuthii na mbere ni support angiria ciape ni ria gutuku no ndungimenya ki kiroko ni sapa yani tiete ni undu munene no riu uyu mukona mundu aru athire kundu kunene gwethanja ndanarara kuu nikio ndangiga kwa rucini bau ni meciria riu kuu andu marathi riu thaici kuhana uguo riu ri ni tukoretwo twi haha tukaheana uhoro na uhoro uria tuheanaga ni guthoma tuthomaga tari kwa muhiano mathaa 23 kenda iria yugaga ati guku thi tutigakorwo na baba yani thiini wa kiroho tigakorwo yani iria igiritie baba tini ngoragwo ngiuga uguo guthoma thomaga no ngora ngifica ciuria tari ndiroiga tari ndauma no ndu ucio igana nyita no ni ui ni guthoma twathoma ndau ni ndau ndirokira ha ko nawe no ucemanitie na bara ciganona mundu agikoraga riu wi urorio oira maundu maria mothe woiga urathoma ha no urakora uracemania na ciuria tari we woiga niki ni kuri thina umwe kiti ngwakikicire aha twina Biblia mafuku mana ma mbere ni ma mbere ma New Testament ni Mathayo, Mariko, Luka na Johana mafuku macio nimo mandikitwo direct speech yora Jesu igaga eguku thi niko kiri na maundu maria ekaga kuria thiaga amu mafuku macio mana kuria uhoro wigi haria muico uguo ni maheanite riboti tofauti kidogo ngegwa te ogidiara ikeri mari higaini no riu hau ni maundu ma Jesu ni kuripoti uria monire anyita tingugindo ngiona muraiko omwe nginya agaragariti higa ngoria ngai higa anga mwakerwa ati timacemania na Jesu amera ati thiei mwire andu nenge Mariko akauga ati thii na mutikere andu yani ni tuma undu kuria yani kuria methia mwisho kuria mwisho wayo no ri atiriri hena wa kadona ugu kwina maurutani maingi biu he maurutani maria Jesu arutanire yego maurutani mau Jesu arutanire mothe ndakwa kikisira igana kwa igana gutiri ona omwe ubuatagwo kanitha nyita wega uria Jesu arutanire gutiri ki ubuatagwo tukorwo turite yani kaundu kariku atiriri ati twacemania nginya ngeithi cia mbere tukorwo turite twagikorwo twarira ngeithi-ini ndeto-ini riu ndeto-ini twathi uguo he kindu turamenya hatiri kindu turamenya yani ndari uhoro wigie urutani wa Jesu uhoro taru uhoro wigie mathani
tuorire tene na tukiuga ati kuhitukira ati tha Jesu Kristo watho ucio no wathirire sawa uhoro wa Jesu no wagithirire tukiuge riu uhoro wa Jesu tuge Jesu ni augire twikage ona hau mundu eko igwatia naki amwe muhunjia wanjirire ati maundu macio mothe Jesu augire ni mathirire akua ai maria arutanaga no menya kirikaniro gia na mathayo haria mathayo mathayo 28 ethome ekenia githoko mathayo 28 mathayo 23 na 28 rauga atiriri mathayo 28 mathayo 28 19 irauga atiriri kathoma yaku aro kinyite mathayo 28 19 haya go then to all peoples everywhere and make them my disciples and make them my disciples baptize them in the name of the Father the Son and the Holy Spirit and teach them to obey everything I have commanded you and I will be with you always to the end of the age matumiro magafundithie kiria makaguuririo kana kiria mafundithirio ora Jesu amerire koguo Jesu no ugio no horo wake no wathira asa na wakinya muthia nake Jesu agiuka akimariria akimera atiri ni hetwo wathani wothe wana iguru na wa guku thi ni undu ucio thii mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiriri nie ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya kinyia hau era ya mbere Jesu arauga thii mugatue andu arutwo akwa umuthi uyu ndaumagara thia gutua andu acirika Jesu kana acirika akwa aku mururo thia gutua andu acirika ake ucio no wa Jesu nikenda akwira atiriri kawitika andu o kanini agikora ngina kau uguo acirika ni ithuĩ tuoyaga njugage Ngai nĩ ndathimĩte na acirika njigua unja makiuga Ngai nĩ ndathimĩte na acirika rĩu ndĩ na acirika igana ona mamakaga nĩ gũkorwo gũtirĩ na acirika kiu nĩkĩo kĩambaga kũmamaki ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona tũrorũra na kanitha Ngai twahoya kũgĩe na acirika ingĩ thaa ici ũrona guo thaa ici ũguo nĩ tũhũthagĩra tuke njuge nĩ tũhũthagĩra makiri ma mbia o mũthenya anyita na tũhũthagĩra tũgĩbundithia andũ matuĩke acirika Ngai gũtirĩ mũndũ tũrĩ mwĩra atĩ ũtũkore harĩa atĩ niho rĩtũkoraga atĩ tũgakanga atĩa tũgacemania harĩa tũramba gũbundithia andũ tũbundithagia andũ gũtuĩka mũcirika wa Ngai wĩ gwaku wanyita wĩ gwaku Ngai akũhonerie kuo tondũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ekuo ngina Mombatha koguo ndũrabatara kũng'ũa tuge ũthiĩ Naikuru na nĩ ho nĩ ũragĩra ũngiuma Naikuru ũngiuma Mombatha ũke Naikuru wĩ mũcirika wakwa ndũrĩ mũcirika wa Ngai na tiguo tũbundithagia andũ matuĩke acirika au rĩu agĩkorwo Ngai nĩwe ugĩte atĩ wekona nona nĩ ũkona kĩna nĩ ũrabatara gũtinda niĩ ndĩrabatara gũgũthomithia ũguo kana ũrabatara ũke ũrabatara gũthoma umenye ndagũthomithia wĩ Mombatha wikarĩte o kũu wĩke atĩa hone ogo nĩ honio kwenda oho to ona ndirabatara kũmenya wĩ wa rangi ĩrĩkũ tini God mweru tika God mũiru rĩu hangĩkorwo atĩ wĩiguage mũndũ agĩkora niĩ God black beauty ũmenya nĩ hanjia maũndũ mangĩ wanjia kũingĩra na mekuigi na nĩ hekũingĩra maũndũ maya ũracũnga mũhera ndaiguire atĩ gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho tikũhera asa nĩ gũcũnga mũhera nĩ kũhera nĩguo Agĩkũyũ ndaiguire gũkĩrwo nĩ andũ angĩ hau mabundithagia kĩrĩra rĩu rĩ naigua ũndũ wa mbere acirika matũtituaga acirika na ti
nä tikå turarua uira wa ma nä atä ashirika a Furu, ashirika a PCA, ashirika a Ng'ania, ashirika a Idi, ashirika å yå kä må ndå å yå å rä a wa mathekania å cio ashirika a Ng'ania å yå JCM ndiå rä u iguage ashirika a Ng'ania a Ng'ania no kiugo kä uga atä rä rä thä må gatå me andå a ndå rä rä matuä ke arutwo ako rä u Jesu thikå ici ndakorwo ashirika gå prove ndarä ashirika Jesu nä oiga tå tigetane baba no already twina mababa ma kä roho gå teragwo atä rä rä må ndå å rä a å raruta wä ra wa Ngai atuä ke ndunga etagwo ndungata nä guo tigå mathago twendithirie roiga katiguo tå thomaga atuä ke ndunga å cio nä å rutani wa Jesu na ndiå kandi andå mekuga hau arä må rä u å cio nä å rutani wa Jesu å rutani å cio tå tirarå mä rä ra tå rarå mä rä ra å rutani wa pastor witå å må thä å tå kiuma injiri-inä ya watho na å ira tå tithomaga watho na å ira nä cio tå batiä gå rå mä rä ra å ira nä wa Jesu watho nä mä taratara Ngai aheanä te watho na kä na å ira thirä two atä rä rä nä kåmenya Ngai å mwe wa ma mwe wa tene tene nä kåmenya Ngai å mwe wa ma na å rä a arekirie maå ndå maigana rä u maå ndå macio merä timo tå roraga tå bundithagio mä taratara ya kanitha fulani atä kanitha witå ugaga atä rä rä aya katiguo gå thiaga kanitha witå ugaga atä rä rä nä kä tå batiä gå korwo tå kiuga å rä a kanitha witå ugaga kana å rä a Ngai augaga rä u må thä å yå tå kä å ra å må thä tugaga å rä a ithuä atä haya ona å gä thomera ta rä u ä no ici Bible cio hå thä kaga Bible nä yo hå thä kaga å gä thomera må ndå handå ndå batiä gwä ka ona akwä ra atä rä må hunjia witå tiguo igaga atä nä ngå ria må hunjia witå no Bibilia rauga atä a andå othe matuä ke acirika au Ngai a Jesu rä u haka kä gä a thä na rä kä rä ria haka kä gä a thä na thä na å gokä ra haha tondå nä tå koretwo tå gä bundithania kä rä ra nä kä gä tå maga andå matikaigue nä kä gä tå maga tå kä aria he må ndå å ronanga hä na tå rathoma Bibilia tå tinoka haha tå tarä Bibilia na maita maingä ona nä rä a tå kaga na igä rä nä getha ä no ya gä thå ngå tå gathoma ya gä thå ngå na tå gathoma ya gä kå yå nä getha hatigakorwo atä nä yo ĩroiga å guo na tå gathoma ngina twanathoma ngina bĩnji cia magå rå-inä nä getha å ringithanie na Bibilia yaku å ringithanie kiugo kä rä kå tå kä ra må ndå atä rä tå gä thoma haha å guo onawe okorwo å gä thoma rä u angä korwo twathoma hau guo thä na å gå kä ra ha nä kä gä tå maga andå matikanyite nä yanja ĩkoragwo ä ho kä rä a gä tå maga andå matigeke atä a matikanyite kä rä a kä giragia andå manyite å horo å cio nä woka wathomera andå Jesu aroiga Ngai augire nä kä gä tå maga andå yani å korage må ndå rä u nginya må ndå nä arakarire nä må ndå nä gå kora agä thikä rä ria tuge å horo ta å cio akaigua nä arakarire nä kä gä tå maga Johana 8 thomera Johana 8 nä kä gä tå maga å ndå wa mbere å rä a å tå maga toguo tu å ndå wa mbere tondå hena maå ndå matiganä te Johana 8 Johana 8 å kwanjia gå thoma no anjie 44 ikå rå kä te Johana 8 twanjä rä rie 40 tamba thome 20 30 tamba thome 30 Johana 8 30 ĩno ya gä thå ngå rauga atä rä rä ĩno ya gä thå ngå rauga atä rä rä many who heard Jesus say those things believe in him ndä rä a maiguire Jesu akiuga maå ndå macio makä mwä kä atä makä mwä tä kia so Jesus said to those who believe in him if you obey my teaching you are really my disciple rä thome rä rä a thome ĩno aya 30 many who heard Jesus say these things believed in him atä andå arä a maiguire akiuga maå ndå macio makä kå mwä tä kia so Jesus said to those who believed in him akenjia kwarĩria andå arä kå acio arĩa mamwĩtĩkia arĩa mamwĩtĩkirie akĩmera atĩa if you obey my teaching you are already my disciple okay
andå nä metäkä kana matiätäkä tie nä metäkia he kä ndå marendwo mongerere to gwä tä kia katiguo jesu aroiga gwathä na å ngä athä ka nä guo å ratuä ka må rutwo wau to gwä tä kia gwiki katiguo yoiga orä ararä ria andå arä ku arä a mamwä tä kirie akä mera atä rä rä må ngä rå mä rä ra å rutani wakwa må gå tuä ka arutwo akwa kåna rä u gä thikä rä rie rauga atä rä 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 a aragia ndeto icio andå aingä makä a kå mwä hoka tondå å cio Jesu akä ra Ayahudi arä a mamwä tä kä tie actually nä arä a mamwä tä kä tie already ti aya githä tiguo arä a mamwä tä kä tie atä rä inyuä mwatå ra o mwä tä kä tie uge wakwa må rä arutwo akwa kåna må rä arutwo akwa kåna koguo atä rä rä mwathiä na å rutani nä guo må rä arutwo ti gwä tä gwä tä kia nä å gå korwo wä tä kä tie no ndå rä må rutwo å nyite wega Jesũ harä arutana atä rä rä thiäi må tå me andå athĩ matuä ke arutwo akwa ndanauga atä thiä mwä re andå manjä tä kie tondå already andå nä metä kä tie Jesũ wanyita kä rä a Jesũ arenda andå mamå buate na mathä ke gwathä ka rä u nä guo gå tuä ka må rutwo make them my disciple kå make disciple nä kä nä gå korwo wathä kä nä gå korwo yani nä gå korwo wä mwathä ki tha ici å guo nä tå rå magä ra morutani ma Jesũ aca rä u gä thikä rä rie na tondå tå tiguo twä kaga å guo rä u arathiä na mbere na kwaria na andå arä a mamwä tä kirie akenjia kå mera atä rä rä må gatuä ka arutwo akwa kåna makä mwä ra ä hä ithuä tå tirä twatuä ka ngombo agä thiä na mbere rä u verse 44 kinya ho na araria na andå arä kå araria na andå arä kå arä a mamwä tä ki andå aya mamwä tä kirie mamwä tä kä tie no matirenda kå rå mä rä ra hau nä ho marathä thä no wä ho thä na wä hau andå aya mamwä tä kä tie no matirenda gwä ka atä a tareke nyambä rä rie 43 må timenyaga mä ario yakwa nä kä nä rä rä nä å ndå må tiendaga kå igua å horo å rä a ndä naguo inyuä rä må rä a ithe wanyu må cukani na maå ndå marä a ithe wanyu eriragä ria nä mo mwendaga gwä ka we arä må ragani mä tä kä tie Jesũ we arä må ragani kuma å kä ambä rä ria na ndaigana kwä rå gamania na å horo å rä a wa ma nä gå korwo ndarä na å horo wa ma ona hanini ngoro yake rä rä a ekwaria maheni nä å horo wa ngoro yake mwene aragia amu nä wa maheni na nowe ithe wamo ĩndĩ niĩ tondũ njugaga å horo å rä a wa ma må karega kå njä tä kia inyuä no ngä hota kuga ndahenia na ahote na ndakorwo nä å horo wa ma njugaga må regete kå njä tä kia nä kä må ndå wa Ngai nä athikagä rä ria ciugo cia Ngai gä tå mi kä a må rege gå cigua inyuä nä atä må tirä a Ngai må ndå wa Ngai aya kä tå thome na gä thå ngå må ndå wa Ngai nä athikagä rä ria no inyuä mwagaga tondå må tirä a Ngai kiria tareke tå mä thome na gä thå ngå ä rauga atä rä rä kuma 43 no nä metä kä tie nä atekia wa kuma 43 na andå tha ici å guo må ndå arå gamaga na gwä ka kana na gwä tä kia na gwä ka andå marå gamaga na kä gwä ka gwä tä kia andå manä ndä mwä tä kia nä njä tä kä rie Jesũ no gä coka kuona makuanä te gå kå å guo arauga nä cingo mathaa atä na hingaga o wikendi thoma kana wandigwo hingaga o wikendi tiga iria kwa rä u mwathani aya kuma reke tå thome kuma 43 gä tiguo why do you not understand what I say it is because you cannot bear to listen to my message you are the children of the father the devil and you want to follow your father's desires from the very beginning he was a murderer and he has never been on the side of the truth because there is no truth in him. When he tells a lie, he is only doing what is natural to him.
because he's a liar and the father of all lies. But I tell you the truth, and that is why you do not believe me. Which one of you can prove that I'm guilty of sin? If I tell the truth, then why do you not believe me? He who comes from God listens to God's words. You, however, are not from God, and that is why you will not listen. Andũ aya maratuĩka nĩ Saitani nĩkĩ? To matiĩkaga. Johana 3:8. Johana wa marũa ma Johana. Marũa ma Johana nĩmo First John? Oh. John nĩ ũmwe nĩ marũa maya rĩ? No we ũyũ ũngĩ? Nĩwe. Nĩ the same? Nĩ Johana. Oh. Marũa ma Johana ĩmwe? Tuĩkaga nĩ ũrĩa mũrũ wa Zabedi. Oh. Marũa ma Johana ĩmwe? 3:8. 3:8. Haya. Ngenda kũmathomera na nginya Gĩkũyũ nĩgetha mũndũ ndakanaigue. Ĩka kũhumbũragĩria haha ũguo. Kamũira ũthomete ĩyo. First John chapter 3 verse number 8. Whoever continues to sin belongs to the devil, because the devil has sinned from the very beginning. The Son of God appeared for this very reason, to destroy what the devil had done. Haya. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani. Amu mũcukani atũire ehagia kuma ũkĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Nĩguo thoma mũhari wa kana. Coka inya. Coka mũhari wa verse 4. Arĩyo. Oyoi. Haya. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Ndĩrĩa atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ ũrathoma? Nĩ New Testament kana New Testament? Nĩ New Testament. Ĩroiga mehia nĩkĩ? Nĩ kũrega watho. Ndagĩkorwo watho nĩ wathirire. Ũngĩkĩregwo rĩkũ? No kũhoteke atĩ watho nĩ wathirire na kwĩna andũ ehia. Aca. Okay, ngoria atĩrĩrĩ, tuge kwĩ mũhunjia hunjagia. Angĩkorwo gũtirĩ watho mũndũ akĩhunjagia nĩkĩ? Na already twĩ sawa. Mehia nĩkĩ? Nĩ kũrega watho. Ngoria atĩrĩrĩ. By the way, ona bũrũri ũtarĩ na watho no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda na ndũngĩũria. Rĩu atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ mohagwo tondũ kwĩ watho. Nĩtiguo. Angĩkorwo nĩ wathirire kĩhunjio nĩ gĩakĩ? Mũndũ arahunjĩria kĩ? Eke atĩa? Na already wĩ free. Tondũ watho nĩguo ũtũmaga ũkorwo ũtarĩ free. Ta rĩu no thi atĩ mũndũ tuge mũndũ wa Freemason etagwo augaga etagwo free. Tondũ riumanĩte na ũkorwo ũtarĩ watho-inĩ wa Ngai. Ũgakorwo free we nĩwe mwĩyathi. Andũ agathondeka akagenerate wake wakana wakwa. Anyita. Koguo andũ othe matarĩ watho-inĩ nĩ Freemason. No igua wega atĩrĩrĩ, ũyũ arauga atĩa? Mũndũ ũrĩa wĩhagia kwĩhia nĩkuo kuna watho. Na acoka harĩ 8 arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩhagia nĩ wa Saita. Ndĩkaranyita. Rĩu koguo andũ aya Jesũ araface nĩ kũrega maregete gwĩka. No nĩ metĩkĩtie. No matiendaga gwĩka. All the same ũrĩa thaa ici kũrĩ. Andũ arĩa tũragiana nao atĩ kĩkĩ. Tũragia nao to ithuĩ tũrenda andũ mũndũ auge neke. Manyita. Ona kaba mistake ũkorwo ndũnoiga no nĩ weka. Manyita. Ũkorwo ndũona ndũkugĩte no nĩ weka ũrĩa gwathanĩtwo. No rĩu andũ arĩa maracokia nĩ andũ arĩa marenda twĩtĩkie no tũtigeke. Na naigua marĩ oho
hindi Jesu makiaria nao ati Jesu araria andu aria mamwitikirie guicoka guikaranga haria mbere ugara meza inyu muri athoguo Saitani na agacoka kamera atiriri no hatire gwika acoka kamera atiriri mundu wa Ngai ni athikagiria cio uhoro wa Ngai muraga guthikiria uhoro ucio tondu mutiri Ngai na ucio ni rutani wao wa Jesu uyu ni rutani wa Jesu Jesu akamenya uguo na akimenya uguo niguo tugeka Jesu already ni amenyire atiriri Jesu akihana uhoro ucio ethiini wa roho kana yani tondu ukuringana uria mbitwo ni angihotire kuona ngina kunene anyita ni amenyire uguo niguo gwakorwo twakorwo tumwitikitie no tutiikaga undu wa mbere akiamba akiuria thiini wa Luka 6:46 tayoma Luka 6:46 undu wa mbere niguo ririe Luka 6:46 Luka 6:46 Luka na ningi munjitaga mwathani uyu niki na mutiekaga maundu maria ndimwiraga atiriri Jesu ni ndarenda gwitwo mwathani ni andu aria matarumirire watho okorwo nduiguaga uria Jesu yani kuigua Jesu ti kuga Jesu kuigua Jesu ti kumwitikia kuigua Jesu ni gwika uria augite ndigora nyita na akauga atiriri muranjita mwathani niki na mutiguaga uria ndimwiraga muranjita mwathani niki tu uroria riu ri already onoritio guo hena andu marathie na mbere o kumwita mwathani no matieka riu ati na andu acio no makapia hindi ya muthia hindi ya muthia tugathie Mathayo 7 21 tukore andu aya ati no matirarumirira uria Jesu ugite no ni maugaga Jesu tore makora Mathayo make conversation yao ndu haria muthenya wa muico uria gugathie turamikora Mathayo 7:21 ajia guthoma 21 to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru. Na atiriri ni hakikica ningi andu to no mathie na mbere enda kumurogia atiriri munjitaga mwathani niki na mutigaga uria ndimwathaga ituguga already kwina andu mathie na mbere ona kwiritwo uguo ni mamwita mwathani no maundu maria augire tutiikaga riu andu acio meho tathoma niho turathoma riu to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga uria uria wi iguru endaga muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu githe tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku ona tukiingata daimono na ritwa riaku ona tukiruta mawira mangi na hinya wa ritwa riaku na hindi iyo ninga moimiriria ndemere atiri gutire hindi ndamui umai kuri nie inyue mwikaga waganu Seroga atiriri 21 not everyone who calls me Lord will enter the kingdom of heaven but only those who those who do what my Father in heaven want them to do. When judgment day comes, many will say to me, Lord, in your name we spoke God's message. Niwoguthiaga andu acio atiriri in your name ni twaririe uhoro waku wi acio nia nere metikitie aca ni ahunjia ndoigua rauga ati in your name we spoke God's message karia mekaga thi ni ahunjia tiere maragia nio maramo riu nio maracokia by your name we drove out many demons kori mundu kare muri urutanaga daimono aza ti muri urutanaga daimono and perform many miracles deliverance na ruwe ora warutire ora kuga atiriri
nĩ mũteti Asa. atĩ nĩ orerwo hau atĩ agĩka ciama na rĩtwa rĩa Jesũ ũthiĩ akaga ciama na mbia akarehe gĩtinga gĩkenja bara ũyũ atirĩ ũhoro wa koguo na we ti ciama mau nĩ mawĩra mau nĩ mawĩra ti ciama nanyita ciama nĩ kĩndũ gĩtarĩ wa ciama andũ a ciama nĩ ahunjia na yani ti no kuigirira uguo niguo uguo ni conversation ino ni yao ya Jesũ na ahunjia aria maragia yani na njira nguo ni aria maragia uhoro wa Jesũ yani ati ni twaragia na ritwa riaku ni twaragia na ritwa riaku anyita kathikiriria then I will say to them I never knew you ndamumenya nora kunjira ndiri Jesũ ndamoi kwaria ma kana nĩ kũmaruga nĩ maruga live ndiri ora kunjira ndiri amaruga hadharani tondu menye tiriri ti ati ndaramumenya ati ngina ndo ona mundu akihia ati ndaramumenya no ru haha uguo haha akumenywo ati one muoyo ha nĩ hororo au raini nduri no nĩ wahonirie mundu na nĩ wahunjirie mundu akiorete akiona muoyo no gĩtũmi kĩa mero uguo niki I never knew you get away from me you weak people nĩ tondu matiĩkaga ũrĩa Ngai athanĩte atiguiga rĩu nĩ twĩkaga ũguo rĩu message ĩno haha nĩ ndĩroiga tarũ kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ mahoya nĩ ndĩroragia ndĩroria ũhoro wa mahoya atĩrĩrĩ mahoya nĩ tũthomaga tũkona atĩrĩrĩ watua kũhoya tonya nyũmba yaku thĩinĩ ũcokie mũra katiguo tũthomaga ya thĩinĩ mathayo 6 ĩtugo tũthomaga rĩu thaa ici ũguo atĩ andũ nĩ andũ kwa understand atĩ ũrĩa niĩ nĩ andũ maugaga ũrĩa ndani understand Jesũ ararutana wega hatharani arera arutwo na nigetha umenye hau ti horo wate ati kiroho Jesũ arauga atiriri mutikekage ta ng'ania tukamba kurora ng'ania ekaga atia ng'ania hoyagira bara na thunagogi-ini ucio ni hinga niguo aretwo hinga ti ya kiroho aca ni mundu wiho hinga yo ihoyagira magomano-ini ukero ndugeke tayo no thaa ici uguo ni ngihituka ni nyonaga andu maniriire na gakero baba tore turaga muoyo ni nyonaga uguo orada kuga ati riu ningi njuge kani orada hitie mabiu ndihitirie Ngai ngiuga kanitha yo ni ya Jesũ ni ya Jesũ kumari ya connectire na Jesũ kumari na Jesũ ni aragiria Jesũ kauga atiriri wenda kuhoya utakauga ndironirio ni Ngai ndonirio ni Ngai ki riu maundu mau tumia ceroria atiriri anjirie kuonio ri tondu ndari ona kiona we mwene ndeui Ngai riu ni toguo ati ugita ati Jesus Christ ministry reke njuge uguo ire kumne kumari tondu hatiri undu no wa Jesũ buatagwo Jesũ arauga wega atiriri watua kuhoya hinga nyumba yaku tonya nyumba yaku thiini no verse 7 when you pray do not use a lot or yo ni mugwanja ithathatu iroiga atiriri but when you pray go to your room close the door and pray to your Father who is unseen and your Father who sees what you do in private will reward you nyita wega ha tukigia thina riu thaa ici urakora mundu magomano-ini ma njira aniriire ahingite maitho ni nyumba asa riu tanjiri mundu tania connect uria haroka maitho kuhinga ndikanyo maitho ni nyumba gwake riu angogo we nyumba kana harada haha kana taru mundu taingi tuge ni akingire kiroho ha understand tondu arauga wega aranjithana kuga atiriri when you pray do not like the hypocrites they love to stand up and pray meda kuhoya marugamite in house of worship nendo icio kanitha ti kanitha hinga cia ndakuhoya irugamite ku kanitha
kanitha-inĩ and street corners. Rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekuo rĩ atĩrĩrĩ nginya maũndũ ma kanitha koguo ithuothe twĩhinga ndori atĩrĩrĩ nũ ũrabundithio ũũ nĩ Jesũ ndarigenda kuga atĩrĩrĩ ndoka kũrũgama njuge atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ twanjire kũhoyana ndagwire atĩrĩrĩ hena thĩna tondũ Jesũ nĩ kũrĩa arĩagwo na kanua tũtirumagĩrĩra Jesũ na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabuataga Jesũ gũkorwo mena mĩtugo ĩ nĩkĩo ũrakora angĩ manjia kwĩtuthũra gĩkundi makanjia kũmwĩta kĩhĩ kĩa Maria ngakama kũmũkanjia kuga kanda ndarĩ kuo nĩ tondũ arĩa amũrũmĩrĩrie na mena raiti na angĩ makauga watho nĩ wathirire rĩrĩa Jesũ ambirwo mũtĩ-inĩ nawe arauga atĩ tũtiagĩrĩirwo gũtirĩ mehia tũkorwo namo nawe arauga atĩrĩrĩ nginya tũtigecirie kĩndũ ta kĩu tũtikanecirie ũguo ithano 17 kwanja nĩ ya gĩthũngũ yuaga atĩrĩrĩ 17 rauga atĩ do not think that I have come to do away with the law of Moses and the teaching of ndugecirie rĩu tiga gwĩciria nĩguo twĩkĩte na Jesũ gĩte ngĩ aheanĩte mũkana nginya tũtikageria gwĩciria ũndũ ũrĩkũ imagine atĩrĩrĩ wĩre mwana waku ndugecirie kũnyua karia karĩa ndugeci ũkore anyuire rĩu mũndũ ũcio level ĩrĩkũ mũndũ ũcio aingĩra level ya banga kwaria ma tondũ mũndũ ũcio angĩciririe no ũkĩ ũguo muohere mwĩra na ũrehia ndũranjigua rĩu ũkore nginya nĩ akanyuire nginya gĩkombe gĩtirĩ ho mũndũ ũcio rĩu aingĩra level ya banga rĩu na level ya banga nĩ kuga mũndũ ũcio rĩu no atemirwo rĩu nĩguo twĩkĩte tũthiĩte na hau ũguo na nĩ tũbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ twĩ haha twĩna kũu rũĩ na kwĩna thĩna na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ũguo Jesũ nĩ amenyaga ndakarũmĩrĩrwo nĩ amenya injiri ĩno yothe akũmĩtiga amĩigĩrĩra nake atĩa athiĩ na ndege atĩa na injiri ndĩrũmĩrĩrwo na nĩkĩo Mathayo ithatũ arauga atĩrĩrĩ happy are those who know they are spiritually poor andũ arĩa moĩ nĩ athĩni kĩroho andũ arĩa moĩ nĩ athĩni kĩroho nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ yani mũndũ ũrĩa uga ndoĩ ũndũ koguo mũndũ ũcio ngĩmwĩra tiga gũcoka kũgera haha ti wega ũmũthomere akũrie nĩ haha handĩkĩtwo ũguo wamũthomera mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ Ngai thomera mũndũ ũrĩa uga nĩoĩ ona ũramũthomera Biblia-inĩ agabinga Jesũ akiugire ũũ agakũrutĩra yake anyita Jesũ akĩrutanire ona mũndũ ũcio agabi koguo nĩ ta rĩrĩ kwa mũhiano ta ici ũguo twĩrwo tũthiĩ Naikuru twĩ Nairobi twĩrwo tũthiĩ Naikuru ndakora kwĩ mũndũ ũrũkĩrĩa mũndũ wahĩtũka Joska kaba ndakwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũtĩ ũgororete Mombatha ndakwĩra atĩrĩrĩ kaba ũngĩe mũtitũ wa Ndei kaba ũnyite wega nĩ kaba mũndũ ũtanaigua ũhoro ũcio atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũgoka ũrehwo ũnyite wega atĩ rĩrĩa mũndũ ũhoro ũcio ũgoka ũrehwo fresh andũ matangathĩrwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrauma Nairobi nĩ ekũnyita njĩra ya Naikuru na ruga ũrĩa gĩkauma Manyani ũrĩa nĩ akinyire Naikuru kana tiguo nĩkĩo heragwo atĩrĩrĩ Jesũ akĩheana ũrathi akiuga atĩrĩ na nĩ he ũrathi ũkũnjagwo bado tũkĩhunjĩrio andũ arĩa marĩ mbere magatuĩka kĩ thutha nĩguo herirwo kana ti Jesũ augire ũguo nĩguo nĩkĩ Ngai andũ arĩa marĩ mbere tondũ ndakuga rĩu nĩ andũ arĩa mena ngari nĩ magathiĩ magũrũ Jesũ araria ũhoro wa ngari kana ũhoro koguo nĩ andũ arĩa marĩ mbere ũhoro-inĩ monagwo me mbere ũhoro-inĩ magatuĩka kĩ nĩ waya rĩu marorete Manyani ũkĩrorete Manyani ingĩũĩ niĩ njĩra neno njĩra ya Naikuru na rorete Manyani rorete nago kuma haha kuma haha gũthiĩ Voi mathaa manana Voi theri gũthiĩ Voi nĩ gũthiĩ Naikuru na gũcoka koguo ngĩkinyire tene koguo ũkoraga nĩ ũrutĩte wĩra mũnene wĩra ũrĩa tũrutaga tũkĩũra ũkorwo wĩ mũnene gũkĩra gũthiĩ kwĩ Ngai kwa mũhiano ũngĩtuĩka nĩ ũgũtharia anyita ũngĩtuĩka nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũtharia nĩ ũhũthagĩra hinya mũingĩ mũno kwĩhitha gũkunga ũkĩra mwĩna mũthuri waku nĩ ũguo wĩna mũthuri waku no ĩgĩ atĩ no ĩhũge
Ona mugutika nyumba uguo. Riu umenye uyu wene. Ona jamu guthi munitanite moko na gutiri mundu kumuria. No wene. Ona andu marakiuga atiri aya. Acio ona tiga uguo ona mwiko nyumba ene andu ni maramenya atiriri. Ona mungienda gukorwo mugiko nduka mutegwika ni thina wanyu. Matire ho. Actually ona riria riu wina muthuri ni rio teciragio ni kuri undu ureka. No wina. Koguo wira wa kurega watho niguo munito. Ukira kuwitikira. Unyite wega. Ndanoiga wega atiri ngigutariria ngiuga atiriri. Ndathani riri ya kanana tungihingia Petro Kenya no yume naite. Egiuna mweri uyu ungi egiuma naite. Tondu rigite ndukaie. Ngikwira thibu urakora ukienderio andu arori mendagirio thibu kundu junction ini. Thibu ndugecirie ni yake ati riu mundu uyu ati thibu arenda kuthie ati akinya handu amirie. Kana agemia. Kana agemia kali. Ti akugemia kali. Ni kungioneka mitu aguthe. Ikubuia. Nyita. Jora. Jora. Kahiu kanini. Kahiu. Kinya firifiri. Nonyita. Spray ya firifiri. Ni ugeka mundu akainga maitho. Akora maitho. Maitho makora. Haya, tia gasi. CCTV. Kana CCTV ni yagitharia? CCTV ikagirwo githaria. Tuge watigwo gwaku ni muthuri waku agutige. Ni oi CCTV yo niyo kuhoria getha uria urenda gukungia igire. Koguo CCTV yo tiagitharia. Tondu githaria kihinguragirwo ni mwene. Githaria gitire na githaria gitire gya kubunja kuburi koguo kuburi ti ya githaria. Gitibunjaga kuburi. Wow. Kuburi ni kuhingurwo hinguragwo ni mundu uria maranyitanira. Koguo rethani riu rikuite uguo nirakuga mbia nyingi muno kuri maintain. Koguo atiriri rina thogora munene muno. Kugurega watho kwina goro gukira kwitikira watho. Kurega watho nikuo gutumite tuko twi Nairobi. Tungiriku. Tungiricagi-ini kila mundu egwake na kurima. Ungihanda ona ndungikona stress ungirona ungigwa ni guthi gucera wiki ngima ndu na thina ngai urakuria mbembe ani urarikirie kurimira. Ni wira uria umenye atiriri kurega watho ni kuri hinya nduka no nginya hingure muthenya. Kato nginya niguo ngina anikirona atiriri nduka iyo iratuma atiriri ati wauma kanitha uthio hingo wi ngombo yayo anyita na ngai akugite muthenya no wao ni wake ndukarute wira nyita wega ngai akugite muthenya uyu urathie kanitha ngai akugite muthenya no wao no wake ni tondu twatwika ngombo ni tondu watho kuuna ni muritu gukira kuwika na ukaga wihananitie tari kindu kiega ora tari kiega ni riu taru nigukuhe uhoro example na atumia nyita wega ithui tukaga gwathika ngai akaharagania maundu maitu na no kindu kia mbere ndakwirire wira wa mbere wa ngai ni urimi. Number 1 urimi niguo wira wa ngai tondu ngai amuigire Adam akimura tiri no cultivate tiguo katugo irauga riu Adam ari itunda unyite wega na arume mathikiririe Adam ari itunda menawa na nyoka kirumi kia nyoka kiambiriria ithatu kirumi kia nyoka guture kurumagere ya rukungu kirumi kia mutumia guciara na ruo thini wa cieri tutigetie uyu omwe tutigetie Adamu hatiri handu thi yarumitwo. Adamu ndarumirwo physical ici ciarumirwo physical mutumia na nyoka marumirwo physical. Ni rwathoma uguo ndirathoma no ringi ndindage no tauku ta ucio. Adamu ndahutirio mwiri erirwo ati riu kuma umuthi mugunda urimera aconge ni mugunda ukanjia kuringwo nduri uriria acia thithino nginya riro gauma thi nurerwo ni Adamu no mene wina ujibu wa kuhe ciana ki irio kuno waigirirwo nguri iriku
no me athiri ndanahutio ki we ndanahutio hatire handu ahutio mugunda no wa guthwo wenda kunjira atiriri wenda kunjira ngutharia ndina mugunda ire ikure thaa ici uguo kwaurire mbura nene biũ na thaa ici indo nĩ irahoha iratuĩka yeru karigwo atiriri kariwa rĩrĩ nene atia wenda kunjira ngutharia ngutuĩka mũrogi ngutuĩka ki wanyita ndĩ mũndũrũme mũgũnda wakwa ũkũre kĩndũ asa rĩu tweka ũguo gwathũkana nona gwathũkana tukiona tu challenge Ngai handu tucoke kwĩ Ngai nigetha indo iria cicoke mũgũnda ũcoke twamwĩrire nĩ Ngai nĩ kũrĩ Nairobi mũgũnda wa mahiga tũgĩikũrũka kũ to nginya tũgĩthiĩ Naikuru angĩ tũgĩthiĩ Nairobi angĩ Mombatha angĩ tũkiuma nja ya bũrũri nĩguo tũgĩthiĩ gũthoko no ti kaĩ ti tĩri wathirire ti Ngai waharire ti Ngai waharire hĩndĩ ĩngĩ ndaigua baba akĩraramĩka nĩ twahandaga ĩka ya mbembe nĩaumaga ngũnia 40 Ngai ĩroihũria ithatũ thaa ici mwathani mwega ĩroihũria ngũnia ithatũ ndĩroihũria andũ mauge nginya mbu nĩ gũkena ĩka ndĩkinyagia kaikũraga kathikũ ici nĩ kuma 2018 gũtirĩ gwakora indo nginya gĩtarĩ ndakora kuma 2018 gũtikũraga gwĩkaga ũguo gũkorwo gũtigĩtie mbura ĩno na ngwĩraga gũkorwo gũtigĩtie mbura ĩno andũ magethe mandengiura Ngai oramo hĩndĩ rĩu mũmenya Ngai nĩ mũrakaru ndakwĩra ĩyo ya mũico ndiuraga mbembe ciothe ya gũkinyithia magetha mbura ĩrĩa ya gwĩkĩra mbembe ndiuraga ĩyo ndiuraga kana kaura ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire rĩu ndũgĩra ngwĩre mĩbebe mbembe mũcakwo ũcio ũkomagara rĩu ndona ndũngĩgĩa mbe tũkahinyara ũguo ndakorwo no kũrĩkia ũguo atĩ nginya ũkona rĩu mbembe nĩ anja kũinama ũguo na ĩtuĩkaga ĩinamia mũthuko ũguo rĩu nĩ ũguo yainamia mũthuko ũguo ĩkaura nginya ya gũcimunya ĩkaira Ngai kaigua atĩrĩrĩ mbura ĩno ĩraregire gũthongo nĩ Ngai tete Ngai ndaramenya yuragĩra nginya ta rĩu na gũkũ gwitũ tondũ twahandaga ngano o rĩrĩ yahĩra itigarĩtie ciumia igĩrĩ yarĩrwo nĩ kariũa wega nĩgetha kĩũma wega piũ ĩyo mbura tete Ngai ndaramenya no tũrarĩhwo kũringana Danieli nĩ augaga akĩhoya Danieli 9:13 tũrarĩhwo kũringana na ũrĩa matua maku mahana hatirĩ handũ Danieli arorire akĩona hatirĩ handũ tũranĩtwo na itua rĩa Ngai o ũrĩa Ngai augĩte tũrĩonaga twarema ndakwĩra haingĩranĩte ũũ tũngĩcoka watho-inĩ rĩ o maũndũ maya mega Ngai arĩtie ũhoro wamo rĩ makĩrĩ ho atakĩrĩ kwagagire rĩu gĩthikĩrĩrie atumia meragwo atĩ nĩ haki yao ta rĩu mũrĩmo mutumia oka namba 2 mwana nĩ namba 1 kana mutumia nĩ namba 1 mwana namba 1 mutumia namba 2 nyamũ nyũmba ĩyo muthuri agoka kĩndũ namba 4 waninya kanithano rĩkau handu ta hau hakĩrĩ na disabled mutumia ano ũcio nĩ mwana kana kĩ ũcio raini-inĩ ya mwana rora mutumia geciria nĩ kwendwo wendwo nyita wega ũguo hau kugĩte atĩrĩrĩ atĩ hokaga tarĩ gũteithio no nĩ gũteo rateo mutumia akehana nĩ gũteithio rateithio na mutumia abatie gũkorwo akĩreherwo nĩ mũthuriwe aramate muthuri akũreherwo no korwo nĩ tũbũri 100 muthuri ũrĩithagia ha ũrĩithagie wewe tiwe atĩ tucemanagia nawe thaa 11 atĩ cia rũcinĩ atĩ mbathi njihũru ũrũngi atĩ ũrũngi ũnyitĩrĩirio mbathi ũgĩthiĩ wĩra kana mũgithi katugo kũrathiĩ wagũ nĩ gũkorwo wĩ nyũmba hĩndĩ ĩyo ĩni weteire atĩ ũkinye ũguo rũcinĩ ũguo ndina ĩno tũrathondeka rĩ nĩ ya kũ-empower atumia rĩu mũmeraga ũguo na rĩu nĩ kũmahĩngĩca thikĩrĩria nyita wega thikĩrĩria mutumia ũyũ gũtirĩ hĩndĩ mũthuri akaigua ruo rwa gũciara hatirĩ
kirumi hare oguo kiragutha kwi mundu rume arime akinogaga akithagira irio ciana tatigo rege agura no ru mutumia ero ate niko empower ru aingira wira twanjia guteithania kirumi giakwa gai no giaku tutigateithania unyite gutiri hindi tugoka tuteithanie giaku kahado asa niki no ni ukireka hero watia tindi kuheo hinya uraheo hinya uriku ai kuragwo uragwo kungio thigi we ni kungio thigi ndoya wira waku ndaguteithia 50-50 ino ni ndoya wira waku ndaguteithia no nie wakwa igana kwa igana waku igana wina guo kono uteithio wateithio mahaki maya maretwo haki ya binadamu haki ciciragwo ate mutumia ne oyo iguru ni kuginyarirwo karanya tikunyaka atiriri no mundu no mo agifataraga kwendwo akaigirwo indo hau aramate atakirikiria atiriu ati wiyathi koguo we niwe wage no guthie na koguo noge ni haku wethio noge na kou ni undehere mundu akue kirumi giake oramate ni moigwa tumia mundu ni akue kirumi giake ruwe yake wiki nga oguo tukuete kirikiri kuna kirikiri ni tukandi ruwe thaisi oguo thene dukanu tore ndakwirire atiriri taru kwa mundu ga thene dukanu na mundu gutwo ruco nginya thuri aria twinao ni maregire nginya guthukuma amwe matindaga nyumba we mutumia ugathukume niguo guthiaga taru gike ngwire na nikio harathi atiriri ugagitukana nyita wega to hau hathuka o jene cicio ithatu mutumia akirwo ni arirwa atiriri ni uririragiria muthuri ki waku niguo tiguo niguo no iriragirio ngi thaa ici ni muthuri tutiacenjania muthuri niwe wagirirwo harerwo no iriragirio ngi ta tuthatha urire kwiririria niki atiriri atuge uria yani uria atuge kwa muhiano no ahikia mundu wa mbere ukihikia mundu mwanake akihikia muiritu mwanake ni ufatie kuria muiritu no arigia kumuhikia muiritu ni ufatie kuga umuthi ready niwe ufatie kuga ni arenda kwiriririo yani umuthi ready muthuri akire valid aruga niki na ucio riu akoragwo ready indi ciothe riu ni ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga riu no ugaga thaa ici niĩ ndingiuga ti ũguo ona ti kuga atĩ uge kanua nĩ he gĩko mũndũ gĩoka ona niĩ ti kuga atĩ kĩrĩa riu harĩa ũgirĩtio nĩ kwĩyũrĩria mu tucemania atĩrĩrĩ na nĩguo mũreka atĩ rĩu thaa ici nĩ haki anga ikanda ĩno ĩ mwega nĩ ndũhikie ũguo na gũkũ bara rĩu no mwakinya nyũmba ũkamũkirĩra no nja kanua kaiganaga ukimwira uria mwendete bebere kari ni nijagirwo niku nyita wega tiga bebere kari nime nyita tore necha zakuri tiriri maundu ma tore ni matukanirio tumathima na necha to necha ono ngeigira trilioni 10 riwa no ririthwa nikio ngai akiuga atiriri uhoro wigi urathi wa revival augire atiriri mundu andu aria makahota kurugamia riwa ritigathwe ni makahota kurugamia revival ni na horo wigi gite kia Daudi gukorwo ni aikarwo tene ri uthamaki ati uri ukahota kuthukia kirikaniro kia Ngai na Daudi na Daudi gitio roka kuikaria gite kia uthamaki wa thayo uri ukahota ambe yani uri ungihota guthoga ambe athukie kirikaniro kia Ngai na riwa gutigathwage ritigathwage kana kuratha kai generation ya Daudi ndiri okuo oi by the way ndariri tigo guo Ezekiel akiandika Ezekiel 34 akiandika ati Daudi ni agoka already Daudi uri yukite na agakua karau ararathwo ati ni agoka uria terathite tani agicererwo turathi ucio umite ara wi magiria agicererwo gukinyia ni Daudi ucio weraga uria wakuite ni uthamaki uria uturaga wetagirirwo wa uthamaki wa tha uthamaki wa thayo riu neru tutufuataga ki nugura gukwira ati tutufuata mitaratara tugakorwo ni twa mix nitwe changanya we oya wakwa uyu ndoya waku uyu ki arume na riu turi haha arume
niyo Ngai arageria ndugeke ũũ. He mũthuri twega kũmwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Biblia ĩno kana thĩinĩ wa watho wa Ngai gũtirĩ handũ hagirĩtie mũtumia akome na mũriũ ndanagwĩra ũguo. Ona ithe ona ũ hatirĩ handũ hagirĩtie mũtumia gũkoma, hatirĩ handũ hagirĩtie sister yakwa akome nani, hatirĩ handũ hagirĩtie mwarĩ wakwa akome nani. Mwana wa mũndũrũme niwe ũgirĩtio. Mwana wa kahĩ nĩwe wĩragwo ndũkanaguũrie nguo ya nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa ng'ania, not opposite, ti mũtumia wĩrĩtwo. Na ngiuga rĩu mũtumia rĩu nĩoka na ũcabici, no nginya ũcabici ũcio nĩ ũkũmenya ti kwega, tondũ o harĩa mũgũnda-inĩ nĩ wamenya ũrĩa mwatwĩkire. Mwarutire injiri mwarutire kũ inyuĩ, tondũ ithuĩ twerĩtwo tũtikarĩe itunda. Inyuĩ mwacokire gũka na injiri kana rĩo mũgĩũka narĩo na mũkiuga ũrĩa rĩrĩega rĩrĩ gima kwanja. No nyite wega na njugaga Ngai ndoyaga ikinya mũthuri wa mũciĩ atarĩ aragarũrũka. Nyite wega ngina nona mũtumia no eke maũndũ ũguo Ngai akirĩte rĩu rĩ no kĩona wega koguo mũndũ arũgame kĩ hake na mũndũ akue kĩrumi gĩake ke tũtige kũgayana. No igua rĩrĩ ũrahenio nĩ haki yaku na nĩ ũrata haki ĩyo teroka harũ maniona nĩ ithuĩ hinyĩrĩirie. Nĩ kwa empire atumia aca nĩ ithuĩ hinyĩrĩirie nĩ ndona ndinenonaga nĩ kũmĩcenjia rĩtwa, nĩ ithuĩ ĩrahinyĩrĩrie tondũ nĩ gũkorwo wĩna unji ũragĩkwa nginya mũndũ ena ihu rĩkinyĩte haha ne wĩra wĩra nena ihu rĩkinyĩte haha nginya wiki ĩyo ya gũthiĩ gũciara na aciare oke mũthuri rĩu by nature kaba gũgĩcoka by nature kĩũria gĩkĩ ũroria nyita wega by nature kĩũria gĩkĩ ũroria ĩthigũkũrĩte tũroraga na nature nĩgetha rĩrĩ hatigakorwo atĩ uge atĩ hau nĩ hahĩngĩcio kana tũtira understand tũroraga nature ĩrĩa ĩtangĩcenjia. Ũmũthĩ ũyũ ũkĩtie no taruo na nyamũ rĩ nyamũ sorry nĩ kũgũrenga nyamũ rĩ mũrũthi wa mũthuri rĩ ndũthia kũhĩta. Mũrũthi wa mũthuri nĩ mũtumia ũthiaga kũhĩta nĩgetha tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ona ndikwenda ũcokie kĩũria kĩu gĩkĩ gĩake kĩa mũrũthi ndikwenda ũcokie hena gĩkĩ ndĩgũkora gĩkĩ kĩa nature ndĩkie njuge tũrĩkie rĩu haha ũguo hena cigana tuge he handũ tũthiaga nawe wiki maita maigana rĩu rĩ niĩ ndĩho nĩ ndĩroneka throughout we nduonekaga ũnyite wega niĩ nĩ ndĩroneka we ndĩroneka no batiĩ gũkorwo na mandate ya kuga rĩu nĩ tũthiĩ nĩ niĩ tondũ nĩ itonekaga nĩgetha rĩrĩa woneka ũkauga na ũrĩa mũndũ ũngĩciria atĩ tiwe ũmenye nĩ ngũnoga niĩ nĩ ngũnoga angĩkorwo rĩu ndĩrĩtinda ngakũria ũmũthĩ tũthiĩ ũmũthĩ wĩkuo ingĩkorwo maita matatũ ũyũ na ngũkwĩra atĩa we rĩrĩa ũgakorwo woneka wakora available koguo available kana say ĩkorwo na ũrĩa ũtaroneka tarĩu kwa mũhiano rĩu unaona kĩndũ ta matatũ mũndũ rĩu okorwo nĩ ũrathiĩ nĩwe nĩwe uga tondũ matatũ ĩho throughout matatũ ĩho throughout okorwo nĩ ũkũhaimba ngari tondũ rĩrĩ ũraiganga nĩ rĩgũthiĩ ũguo nĩ rĩkũnoga mũno nĩ gũtinda rĩgĩgwĩta ngwenda ũnyitĩrĩre o hau ruco rĩu kĩrĩa tũrenda tũgoka nĩgetha tũcokie rĩu tondũ angĩkorwo kũhana ũguo no wonekaga na no tonekaga na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgũtwĩra no na ujibu ũcio wa kũria nĩ mũndũ yani nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ no kana nĩ ũyũ nĩho tũgathiĩ tũthiĩ na mbere tũcoke ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thiĩ nĩgetha tũgakũria kĩũria kĩa rĩrĩ itua rĩ kana iherithia rĩ no ũrehaga nĩ Ngai
kana shaitani niguo witwa mwike wega na nginya hindi ria turicemania hindi wengi thiwicirie na wicuranie horo wa ciuria icio nigetha woka kana ucicokie tucokerie hau nigetha tucimenye na nigetha tumenye nginya ciuria ingi ungienda na he mundu ranjirire kana aranduma kuri we aranjira ngurie uhoro wa kuruta gicunji gia 10 ndwarikirie gututariria wega no wagiru ni kuruta kana kiagio ni kurutwo ri kana kiagio ni kurutwo atia no guthii na mbere na gututariria ndeto icio na twacemania hindi wengi maundu macio mothe ni tukamariria muge na muthenya mwega kana tuko mwega ukuria mundu ari nginya hindi ria turiona na hindi wengi shalom